Makiaria mwena wa Githunguri kaunti-inĩ ya Kiambu, atongoria a kanitha cia kiroho na kanitha wa AIPCA nĩ maikĩtie ihoya kũrĩ ngwatanĩro ya kĩũteti ya Azimio la Umoja gwĩtĩkĩra maumĩrĩra ma gĩthurano kĩrĩa kĩrĩga gũtabanio. Magĩtongorio nĩ mũtungatĩri Samuel Njiriri, bũrũri nĩ ũhũthĩrĩte ihinda inene gũtabania kambĩini, na ũguo ihinda nĩ ikinyu ateti na atongoria kwambĩrĩria gwaka bũrũri na kũhingia ciĩranĩro iria mareragĩra a Kenya. Tũkwenda bũrũri ũgĩe na thayũ, andũ macoke biacara-inĩ makarute wĩra, na arĩa maragũire tũmahoere, na arĩa mekwenda counseling twĩho nĩ tũkũmeka counseling, tondũ nĩ ihinda iritũ mũno mũndũ atete gĩtĩo ro ũguo rĩngĩ nĩ aroete loan onao nĩ ciana citũ tũmahoera. Ahunjia aya no morĩtie mũtongoria wa ngwatanĩro ya Azimio la Umoja Raila Odinga kũnyitanĩra na kũrutithania wĩra na President mũthure Ndagĩtarĩ William Ruto nĩguo gũteithĩrĩria harĩ gũkũra gwa bũrũri ithenya-inĩ rĩa kũhanda cira igoti-inĩ wa kũregana na maumĩrĩra ma gĩthurano. Hatutaki kurudi kwa siasa. Tunaombea wale ambao wamechaguliwa waendelee na kutufanyia kazi. Tunaombea nchi hii ikiwezekana wasiende kotini. Maugĩte ona gũtuĩka ngwatanĩro ĩno ĩrĩ na ũritũ ngoro-inĩ ciao, bũrũri no nginyagia ũthiĩ na mbere ũtegũthagathagio. Bũrũri wa Kenya ũkũrũgama ũrĩa we ũkwenda no ti ũrĩa Simon ekwenda. Ũguo nĩ kuuga atĩa? Okorwo bũrũri wa Kenya nĩ ũkwaga thayũ, we nĩ ũgũtwagithia tha tondũ nĩwe wĩna ũingĩ. Ona gũkĩrĩ ũguo mũthĩ wa rũciũ ngwatanĩro ĩno nĩ ĩtanyĩtwo gwĩkinyia igoti-inĩ itũgĩru gũtwara mateta megemaine na maumĩrĩra ma gĩthurano. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.